Thoko ya Bama yũĩkaine na wendia wa nyama. Thoko ĩrĩa ĩkoragwo na makĩria ma endia 5,000, no endia aya matirĩ na ũndũ wa gũkũngũĩra, makiuga wendia wao ũkoretwo thĩ mambũra-inĩ ma thigũkũ ya iriũkĩro. Ta rĩu kuma Friday, Friday nĩ twarĩ na wendia mwegega, ona Saturday hanini ũguo, no rĩu ta ũmũthĩ nĩ mũru mũno makĩria, tondũ andũ nĩ marathiĩte, nĩ maracerete na kũu icagi-inĩ, na rĩu maticokete. So tunahitaji storage facility ili wafanyabiashara wasiende hasara vile tuliona last Pasaka. No to endia ma nyama tu marakaya, ona endia ma irio nyũmũ matirĩ na kĩndũ gĩa gũkenerera. Gũtikoretwo na wĩra tondũ tũreciragia Easter ĩno nĩ gũkorwo na mbeca, mbeca ciagĩte mũno, gũtirĩ andũ gũkũ. Endia aya maugĩte kwaya gũkorwo ũritũ wa mũtũrĩre na ng'aragu iria igũmĩire mĩena mĩingĩ ya bũrũri nĩkĩo gĩtũmi kĩa agũri kwaga gwĩkinyia thoko-inĩ ĩno. Riũa nĩ rĩtũhũrĩte mũno tondũ rĩu gũtirĩ na ng'ombe noru, ng'ombe na andũ aingĩ makĩendaga ng'ombe ĩrĩa noru, koguo riũa nĩ rĩtũhũrĩte mũno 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 mũno, wendia ũgakorwo wĩ thĩ biũ nĩ ũndũ wa riũa. Kwa ihinda rĩrĩ tũrathiĩ hathara tondũ ũrĩa twendagia tiguo tũrendia, koguo nĩ tũratigwo na mahu maratigara, koguo ũgakorwo ũthii witũ wa na mbere ũkĩhotoma. Ona gũkĩrĩ ũguo, onjoria nĩ morĩtie thirikari ĩnyibie thogora wa igoti nĩguo mabote kũgĩa na thoko ya njũa ĩrĩa kahinda ga tene ciamaretagĩra baida. Ibinda-inĩ o rĩu nĩ morĩtie rũhonge rwa kũrora marĩa matũrigicĩirie rũmethere maratathi ma gũkua nyama marĩa matangĩita maĩ, kuona ũmwe wa mathĩna marĩa mamagũmagĩra nĩ gwĩkĩrĩra agũri maratathi-inĩ marĩa maraita maĩ. Na wakorwo nĩ nyamũ iria tũrekĩra maratathi maya mangĩ maya marĩa tũrerwo tũhũthĩre, twamekĩra makanjia kuga nĩ maraitĩrwo, kĩ maraitĩkĩrwo nĩ maĩ na nĩ mararegwo ngari-inĩ, rĩu tũgakorwo twĩna ũritũ ta ũcio. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mwĩhoko kũrĩ onjoria aya atĩ mbura yaura thogora wa nyama nĩ ũgũcokerera o ta mũtugo nĩguo mathiĩ na mbere na mũtũrĩre o ta tene. Ona thengia wa nyama ĩno gũkorwo ĩ nyingĩ thĩinĩ wa thoko ĩno kũringana na endia nĩ atĩ wagi wa agũri nĩguo ũcũngĩrĩirie mathĩna maya mothe. Ngĩribotera Inooro TV kuma thoko-inĩ ya Bama kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.